Mwathani agocwo kanitha, nĩ Ngai ndĩrakenera mahinda maya nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Rĩtwa nĩ Florence Wangũ wa Maina, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma, kĩrauma ibuku rĩa Jacob 1:2. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. No rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũgĩ, nĩ ahoe Ngai, ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmanĩra, nake nĩ akaheo. Hau nĩho ithomo ritũ rĩakinya, rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tuoka haha tũgĩgũcokeria ngatho, tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, tũroka kũigua kiugo gĩaku. Nĩ twahoya Roho Mũtheru akorwo arĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha Ngai witũ tũkĩarie na warie na gĩtuĩke gĩa kũguna ngoro ciitũ. Tũrathime tũkĩigua, nĩ twakwĩrekereria. Rĩtwa-inĩ rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya, ona ndacokia ngatho. Mwathani agocwo. Ibuku rĩrĩ rĩa Jacob, nĩ ibuku Jacob aarĩ mũrũ wa nyina na Jesũ, na nĩ aarĩ mũndũ warutaga, aarĩ mũthuri wa gũtungata Jerusalem kanitha, na aaragia kũringana na ũrĩa maũndũ ma ihinda rĩu mahana. Nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ a Jerusalem, kũu akoragwo, tondũ nĩ aaragia ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo haha twarora, kũringana na ũrĩa akoretwo agĩikara na andũ acio, nĩ endaga kũmonia kũrĩ mahinda mokaga, na maũndũ magacenjia, gũkagĩa na magerio. Na nĩguo aramera, rĩrĩa magerio moka, nĩ aramomĩrĩria ngoro ciao, itigage kũũrwo nĩ hinya rĩrĩa magerio mamakora. Tondũ rĩrĩa magerio moka, tũrerwo arauga tũikarage tũgakena nĩ ũndũ wa magerio. Na tũgakorwo nĩ Ngai tũragoca ihinda rĩu kũrĩ magerio. Namo magerio marĩkia gũka, twarĩkia kũmenya atĩ nĩ ihinda rĩa kũgerio, nĩ tũgĩaga na wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ tũheagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twahotana magerio-inĩ. Naguo wĩtĩkio ũkoragwo ũgĩtwĩra magerio-inĩ marĩa tũragerera, tũkagĩa na gwĩtĩkia, nĩ tũrĩmona ona tũtarĩ tũregwatĩra. Wĩtĩkio ũtuonagia ũhoro wa kwĩgwatĩra kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, nĩ tũgũcoka tũkĩone twagĩa na wĩtĩkio. Naguo wĩtĩkio witũ watuĩka wa gũkinyanĩra, nĩ tũgĩaga na gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria nĩ kwendaga tũkoya ihinda rĩa gũkirĩrĩria, tondũ wa mbere nĩ twamba twagerio na twagĩa na wĩtĩkio. Narĩo ihinda rĩa gũkirĩrĩria, no nginya tũngĩkirĩrĩria tũkĩmenyaga atĩ maũndũ nĩ magũka na nĩ magũcenjia, tondũ nĩ twĩrekereirie gũkorwo nĩ Ngai wĩ thĩinĩ witũ. Twarĩkia gũkirĩrĩria, maũndũ nĩ mokaga na magacenjia, na mũndũ agatuĩka wa gũcenjio, agatuĩka mũndũ mũgima kũna, mũndũ ũtangĩcukĩrwo ũndũ, nĩ ũndũ nĩ arĩkia gũkĩra maũndũ-inĩ macio maritũ. Rĩrĩa gũkirĩrĩria guoka, nĩ kũrehaga maciaro. Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo gwĩ kwa ũmĩrĩrie, no nĩ kũrĩ maciaro, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria mũndũ akoragwo akĩrĩkĩrĩria gũkorwo akĩgera maũndũ-inĩ maritũ. Naguo wĩtĩkio nĩguo tũmagĩrĩria, tũgakoragwo tũkĩmenya hingo ciothe nĩ harĩ kĩndũ twĩrĩgĩrĩire, ona tũkamenyaga ona maũndũ maya moka kũgĩe nduma, no hakũgĩa na ihinda na maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Tũngĩririkana andũ a nahau gatene, nĩ mageragĩra maũndũ marĩ maritũ, na makoragwo metĩkĩtie atĩ Ngai nĩ arĩcemanagia nao. Nĩ harĩ mũtumia warĩ na wĩtĩkio mũnene
mutumia uria wauraga mutumia ucio witikio wake watumire twahutie gicure kia mwathani na ni undu wa witikio ndagikia iyo o iyo no riurero riake riatuikire nda ya gutuma na agituika wa kwambararia ngai ni undu wa witikio riria twagia na witikio wakinyanira kiria giothe kirorete ni gituikaga gia gucoka tondu witikio niguo utumaga maundu macio twiririirie tumegwatire ukiretua kwigwatira uhoro wa gukiririria no nginya tungiuhe ihinda nigetha tukiriririe tugerere ihinda riu iritu tutige gukua ngoro tutige kuona maundu ta mathirite tukiriririe na thutha wa gukiririria ni tutuikaga atoria Hana wa Erikana ni mutumia wakiriririe maundu maingi muno no mutumia ucio ni undu wa gukiririria gwake ngai ni amuiguire na ngai agituika wa kumurathima ni undu wa gukiririria gwake nikio tureorio haha Jakubu akauga atiriri nake mundu uria utari na ugiri ni ahoe ugi kuri ngai tondu riria tutari na ugi tutingimenya turagerera ki na nikio haha turerwo tuhoe ugi nigetha tugakoragwo tukimenya maundu macio no mahinda inini na maguka na mathire tungirora bururi witu hau ukinyite ni guthiite gukarituha andu ni moritwo ni hinya amwe ni magite mawira magathie makerwo rimwe wira ni wathira undu ucio ni murerwo tukiriririe tweterere na twihoke ati ihinda no riguka na ngai atuike wa gucokia mawira biacara ni ihingitwo no twerekereria ngai tugie na witikio tumenye ati ngai ucio atukinyithitie hau ona riu no egwika undu COVID-19 ni iroka na ni guthira rekei twitikie ati kiria giothe kiramunyitwo ni uria muru ni giguka na gituike gia gucoka rekei tunenehie witikio tunginyihia witikio no twage mwerekeo no twage na witikio muiganiru ni turikena ni undu wa gukorwo twitikitie tukagia na gukiririria nake ngai agoka agatuikania na agatuika wega tutiagiriirwo ni kunyihia witikio tondu ni tuwi ati mahinda maria mwathani Jesu ambataga ni atutigeire roho mutheru nake roho mutheru ni wa gutumagiriria ihinda-ini riu iritu tukamenya ni hari mututeithia uria ugutumiriria tugia na witikio mothe ni maroka na ni maguthira andu aitu ni turendwo tumenye ngai ni ngai na twamwerekereria ndari hindi akurekia andu ake COVID-19 ni iroka na ni guthira na ni twitikitie ati ni turi na gwitikia ni turi na kwihoka ngai ati ni guka na ni guthira ni hari muini umwe wainire akiuga Jesu nyongerera witikio na nigetha hote gutuikania Jesu nyongerera witikio Jesu nyongerera witikio Jesu nyongerera witikio nyongerera witikio rekei tuhoe tuongererwo witikio nigetha tuhote gutuikania ni tutige guthangania ni tutige guthethuka ni tukiriririe andu ni maraga gukiririria nginya maundu marituha mecie goke gatuika ya guthira ni undu wa kwaga gukiririria rekei twihoke ngai mwanjia wa mecie noyo gutuma mecie ituike ya kurikirira ciana ni igucoka githomo-ini tondu ngai ndamatwaraga makaga kurikirira ni twitikie maundu mothe ni maragira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni kuri na ngai rekei tuhoe tucokie ngatho baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakunenehia mahinda maya mwathani ni turauga uri ngai ni turagwita ihinda riri mwathani tunyiheirwo ni witikio tukona maundu ta mathiite magakinya muico baba ni turakuhoya twongerere witikio tuhote gutuikania ihinda riri ria COVID-19 ati tukoigaga ni kwari na ihinda riu na ngai witu ni warikirie guri nina twakwirekereria na twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twauga ni wagiriire amen.